service ino mwigue mwe haria hagereire tondu Ngai hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha agomane na mabataro maitũ ona acamanie na merirĩria ma ngoro citũ. Koguo karibu sana tukianjĩrĩria ibada na Ngai nĩegũkũrathima. Hallelujah. Thank you Jesus. Digatiga kuga Jesu we mwendo wakwa kumandamenyana nawe niĩ ndingĩrira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo ndauga gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya wĩihũwa rĩa gĩtua
twagutugeria Jehova nikumenya we niwe Ngai nikumenya we ndugarurukaga nikumenya we nducenjagia nikumenya we wi mwihokeku Ngai tutingihota gutariria Ngai uriku wa wendo waku Jehova tutingihota gutariria Mwathani ona wihokeku waku Ngai no nitumenyete we wi mwihokeku Jehova ukoragwo wi mwihokeku rucini ugakorwo wi mwihokeku muthenya ugakorwo wi mwihokeku hwaini ugakorwo wi mwihokeku hingo ciothe rucini rwa mothe nitwakwambararia rucini rwa mothe nitwagutugiria rucini rwa mothe nitwatia ritwa riaku o thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 muthikiriria konyita ũgeni rĩngĩ tũgoce Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ rekei tũmwambararie rũcinĩ tũmwambararie mũthenya tũmwambararie hĩndĩ ciothe nĩ tondũ we ndagarũrũkaga karibisha mwenzako mwĩre nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai amen amen
na hinya na thutha thuno inenyiretie kuigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thuno ĩkũnyita harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ nĩ anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre wewe harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ nĩ anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre mũtoria wĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa nĩ anjetereire ahurũkie mathĩna make ma thĩ na anjĩre we wĩ mũtoria wĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa nĩ anjetereire ahurũkie mathĩna make ma thĩ na anjĩre harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ nĩho anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre we wĩ mũtoria pale kilele namuone Yesu ananisubiri nimalize salama anikumbatie kwa mikono yake na aseme mimi mshindi we pale kilele namuone Yesu ananisubiri nimalize salama nikumbatie kwa mikono yake aseme mimi mshindi anikumbatie kwa mikono yake aseme mimi mshindi anikumbatie kwa mikono yake aseme mimi mshindi. Wenda maundu mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maundu mega monekaga mothe wenda maundu mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maundu mega monekaga mothe kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra
ne moirue penina Niamenyire witorora Bere ya Ngai wake Nake Ngai niamuiguire Akemucokeria mahoya make Egereria kinyũrũri gĩothe Akĩmũrathima Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya Oi kĩrĩma-inĩ nderetie Kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra Mbere ya Ngai mwene hinya Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya Kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie Kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra Mbere ya Ngai mwene hinya Wĩtĩkio waku no nginya ũgerio Torĩa thahabu ĩgeragĩrio mwaki-inĩ Nĩguo Ngai akũmbe rĩngĩ ũtuĩke mũndũ mwerũ Ũmũrutĩre wĩra na ũcamba mũingĩ Ũkĩmenyaga Jehova hamwe nawe Nĩguo ũhote kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya Kĩrĩma-inĩ wĩtheretie Kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya Kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie Kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya Kĩrĩma-inĩ Oh Kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie Kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai Chaora mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca Chaora mĩrigo yothe tũine Chaora mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga tũremwo nĩ gũkũgoca Chaora mĩrigo yothe twaũre mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga tũremwo nĩ gũkũgoca
baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twanyiha baba tũkiuga twaũre mwathani Ngai we kĩhoti wa mothe we Ngai ũrĩa mũthemba mwega baba twanyiha tu mbere-inĩ yaku rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ tũkiuga gũthera nĩwe Jehova Ngai o we Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ we ũtombirwo mwathani Ngai no nĩwe watũmbire baba ngumo na ũgooci itũũre ci ciaku Jehova o we ũtũũraga muoyo mwathani we ũtũkĩragio rũciinĩ mwathani Ngai atĩ ti atĩ nĩ ũndũ wa kwagĩrĩra gwitũ mwathani ti ũndũ wa wega twĩkĩte mwathani no ĩndĩ nĩ tha ciaku baba nĩtwaiga nĩ wega mwathani nĩ gũtũkĩria na ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai oi Ngai tũteithie tu gũcokagĩria ngatho o mũthenya o hĩndĩ mwathani Ngai tondũ tũriganĩtie atĩ ti kwagĩrĩra gwitũ mwathani ĩndĩ nĩ tha ciaku nĩ harĩa twĩtĩkĩrĩte tu mbere-inĩ yaku mwathani Ngai tha ciaku irotũũra igũrũ ritũ mwathani Ngai wega waku ũrotũũra igũrũ ritũ Jehova Ngai ũtũũre ũtũtongoretie ũtũũre ũtũgitĩrĩte mwathani ũtũũre ũtũhonagia mĩrimũ Ngai ya ngoro ya mwĩrĩ tweneana o harĩ we mwathani harĩ we hena ũhurũko harĩ we hena thayũ harĩ we hena ũhonokio harĩ we hena ũtugi mwathani Ngai twahoya gwĩtĩkĩrĩka tu mbere-inĩ yaku mwathani Ngai thank you nĩ rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ thank you nĩ wega waku thank you nĩ ũtugi waku Jehova Ngai ona arĩa matakinyĩte mwathani twamahoera Johnny Mercies mwathani thank you nĩ arĩa othe mokĩte magwetereire mwathani magĩkwĩhokagĩra mĩtũrĩre yao Jehova Ngai twakũhoya woya ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ yao Jehova twakũhoya ũthamake mĩtũrĩre-inĩ yao mwathani Ngai tondũ baba ũtathamaka gũtirĩ ũngĩ ũngĩthamaka ũtahonania mwathani gũtirĩ ũngĩ ũngĩhonania ũtaria mwathani mũgambo wa andũ a thĩ mwathani wa tũhũ thamaka mwathani eke arĩa othe mokire makwĩhokete makiuma haha maiga nĩ makuonete Jehova Ngai magĩthiĩ makore maũndũ mao magĩrĩte mwathani ngumo na ũgooci itũũre ci ciaku nĩtwaiga nĩ wega rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ thank you tondũ wĩ Ngai na ũgũtũũra ũrĩ o Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokie ngatho amen magĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra mwathani rũciinĩ rwega ndĩ mũhonoku nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo Virginia Wanjikũ wa Njũgũna na Jesũ na niĩ nĩ twendaine tondũ nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ nĩ ngoragwo ngĩciria ũhoro wa kiugo gĩthũni wa I think nĩ atũmwo 16 ngwĩciria nĩ na hau 22 wa ikũrũka ũguo hĩndĩ ĩrĩa Paulo na Sila makorire kairĩtu gaka hĩndĩ ciothe koigaga ici nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na gagĩthiĩ na mbere thikũ nyingĩ no mũthenya ũmwe mũndũ gwĩtwo Paulo akiuga this is too much agĩkoma roho ũcio na rĩrĩa roho ũcio woimire arĩa marĩ ene ya kairĩtu kau makĩmaka tondũ ũteithio wao woimaga he kairĩtu kau na kuoguo makĩnyitithia ndungata icio cia Ngai no kĩrĩa kĩranjĩkĩraga hinya nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa maikirio maandĩko maigaga maikirio kanyũmba ka thĩinĩ mũno na makĩohwo na mabĩngũ na nyororo na makĩohererwo na gĩtugĩ-inĩ gĩtugĩ kana rũtungu nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno na gĩkĩnene ohanĩtio nakĩo no ndungata icio cia Ngai matiamakire mathire na mbere na kũhoya na kũgoca Ngai na rĩrĩa magocaga Ngai Ngai agĩtũma mũraika na agĩũka agĩthingithia kũndũ kũu na akĩmohora mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo nĩ ndĩreciragia atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũragoca Ngai toro ũguo kwĩna maũndũ mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa twagoca Ngai kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ harĩ maũndũ Ngai ekaga nĩ okaga na agakuohora
nä okaga na akagomana na ibataro rä rä auma narä o. Koguo hä ndä ä rä a tå ragoca Ngai tå kamenya atä to goca å guo kwä na maå ndå Ngai areka hä ndä ä rä a tå ramå goca, na ndungata icio cia Ngai igä tuä ka cia kuohorwo, na kinya må rangä ri å rä a wamarangä rä te ona agä tuä ka wa kå honoka na nyå mba yake. Koguo rekei tå thiä na mbere na kå goca Mwathani ona twä mawä ra-inä ona kå rä a tå ratungata, tondå rä u å tungata to haha pulpit-inä, å tungata nä na kå u nja. Koguo na rä rä a tå ratungatä ra Mwathani na kå u, rekei tå thiä na mbere na kå må goca tondå nä Ngai mwä hokeku na nä Ngai må igua tha nawe ndaragarå rå ka. Amen, amen, amen. Må thenya wa må thä nä må thenya mwega na må nene tondå ndungata ingä irorä ire Kenya nä ciacoka. Amen, amen. Twakena må no nä kå muona nyina wa Esther na ithe wa Esther. Mĩeri ĩyo ti mĩnyinyi må rathiĩte nja mũhũri, Ngai kå må gitĩ ra na kå må cokia, kä u nä kä ama. Koguo karibuni må gä tå geithie må twä re mwatiga nja mũhũri atä. Amen, amen, amen. We're happy to see you this morning. Naona mko salama. Mungu awabariki. Endelee kuwabariki zaidi na zaidi. Hata sisi tuna furaha kwa kurudi salama. Bwana amekuwa na ametembea nasi, ametubariki, ametupigania, ametufundisha mengi na tumerudi salama. Kwa hivyo ni shukrani na kusema Mungu ni mwema. Ni kwa neema yake. We can't take it lightly. By His grace, we are what we are now this time. Ni kwa upendo wake na huruma zake tumeweza hata kurudi tukiwa wazima. Si Mungu ni mwema? Si mmewalinda nyinyi wote siku hizo na hamna mbaya? Nikiwaangalia hata sisi ni hivyo. Nampenda Yesu. Yeye ni rafiki wa karibu, ni mwokozi, ni mlinzi, ni mchungaji, is everything that I need in this life. Nitamuishia na nitaendelea kumuishia kuendelea mbele zaidi na zaidi. Sijui kama kuna kitu kingine ningesema. Mungu ni mwema. Ainuliwe. Mungu ni mwema. The Lord is good. Give Him all the glory. Now and forever. He is good. Wacha niashie hapo, mengine baadaye. Bwana asifiwe. Turakenera Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũtwara kuma rĩrĩa tuokire gũkũ. Rĩu nĩrĩo ihinda iraihu mũno tũthiĩte Kenya na tũgaikara. Na onao no maraigua atĩ rĩu nĩrĩo ihinda tũkoretwo nao na no mende tũkorwo na mo tondũ kũu nĩkuo gwitũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũkeneire Mwathani nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa twahoire rũgendo augire nĩ egũtũtongoria. Agĩtũtongoria kinya Atlanta, tũgĩtigwo nĩ ndege tũkĩũrania gĩtũmi, no Mwathani augĩte nĩ egũtũtongoria. Na thutha-inĩ nĩguo twacokaga kũmenya mekire ũguo nĩ tondũ nĩ kwarĩ na maandamano tũtigakinye mũthenya ũcio. Bwana asifiwe. Na tũgĩkĩrara na nĩguo twaroka kwĩrwo atĩ tũtingĩronire wa gũtũgĩra tondũ matingĩona gwa kũgera. Mwathani nĩ akoragwo akĩaria hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Na kuma twathiĩ nĩ tũthiĩte na nĩ tũikarĩte bũrũri mũraihu tũtarĩ twaikara wĩtagwo Kajiado. Na kũu na kũrĩa twanaikara nĩ kũraihanĩrĩru na taũni. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ matatũ ta iria ciĩna kũrĩa gwitũ. No ũndũ ũmwe ndĩragathĩra Mwathani na tũgocagĩra Mwathani
twathire tuoete itũũra rĩu ũrĩa rĩhana na tũkĩrĩhumba na tũgĩtwarana na andũ acio magĩtũmenya na ithuĩ tũkĩmamenya. Bwana asifiwe. Ona andũ a matatũ magĩtũmenya na tũtikoretwo na thĩna ona ũmwe nĩ ũndũ wa gũthiĩ na matatũ na tũrathiĩ na mathaia na mĩrukĩ ĩyo na gũtirĩ ũndũ ũtũkwacĩte tũkaigua tũrĩ arwaru nĩ ũndũ wa gũkorwo nja kana nĩ ũndũ wa gũtukana. Bwana asifiwe. Augire nĩ egũtũtongoria na nĩ atũtongoretie ona mahinda marĩa tũrokaga no aratũtongoririe na nĩ tũracereirwo mũthenya ũmwe ndereba agĩcererwo twacokeire airport tũkĩambĩrĩria rũgendo mũthenya ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe. No tondũ nĩ ugĩte atĩ nĩ agũtũtongoria nĩ tũramenyaga twĩ moko-inĩ mega na nĩ tũratongorio nĩ ũrĩa watwĩrire nĩ egũtũtongoria. Bwana asifiwe. Ndikanariganĩrwo nĩ njeithi tondũ nĩ iriganagĩra. Ndĩna andũ erĩ arĩa moĩ kanitha na nĩ matũmire ngeithi ciao. Ũmwe nĩ nyina wa mũtungatĩri Alice nĩ atũmire ngeithi cia kanitha. Ũrĩa ũngĩ nĩ nyina wa mũgwerũ. Nyina wa mũgwerũ Ngai nĩ amũtanaheire mũno ti ũrĩa mwamuonire haha na nĩ twathire tũkĩmuona na tũkĩmũthikĩrĩria na tũkĩona Ngai arutĩte wĩra igũrũ rĩa mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio nĩ araririkana gũkũ na nĩ araririkana andũ na nĩ atwĩrire tũmũgeithie na nĩ aracokire ndamũhũrĩra tũgĩũka aranjĩra ngeithie kanitha na ngeithie mũtumia ũrĩa mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere wĩtagwo nyina wa nyeki. Ũguo wothe nĩ araririkana. No ũndũ ũrĩa ũngĩ wamakirie nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twathire gwake kũmuona nĩwe wahoire tũkiuma akĩhoya mahoya o ta macio mahoywo nĩ Kamau very strong atekũhĩtania kana arĩ in her normal spirit. Na tũkĩambĩrĩria kuona na tũkĩona ũrĩa andũ meciragia ahota gũthũkĩra kũu athire kwagĩrĩra na Ngai nĩ amũthondekete na akamũhe hinya. Bwana asifiwe. Na acio angĩ makĩheanire ngeithi gwĩ kũrĩa Mwathani atũhete gũthiĩ na nĩ twathire kuona arwaru kana gũcerera andũ na othe nĩ maheanaga ngeithi. Reke njuge ũhoro wa bũrũri toguo twerwo ũguo mwĩrĩtwo noguo mũiguĩte nĩguo atĩ bũrũri witũ ũguo nĩguo hana. No Ngai nĩ mwega. Ũguo noguo ciana irakua mysterious death. Kwĩna ikuũ mysterious. Kwĩna ikuũ cia gũkĩũragwo na kwĩna ikuũ ingĩ itaratuĩrĩkana ciumanĩte nakũ. Kwĩna ikuũ cia kwĩyũraga na kũraga ciana. Maũndũ macio mũiguĩte mekuo noguo nĩguo kũrĩ. No Ngai witũ egĩtĩ-inĩ nĩ tondũ augĩte nĩ aiguaga. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ ona nĩ athanaga andũ ake mamenyererwo. Ona ithuĩ twĩ gũkũ no Mwathani agathana. Agĩathana ndũgathiĩ na COVID. Agathana ndũgathiĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ. Nĩ Mwathani nĩ athanaga nĩguo arauga thĩinĩ wa maandĩko ma maũndũ ma matukũ ma tene 16:20-21 atĩ nĩ gwathana nĩ athanaga na Ngai witũ arotuĩka wa gwathana thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ na njĩra ya gũtũmenyerera na njĩra ithuĩ kũmwĩtĩkia na kũmũtungata tarĩ Ngai. Bwana asifiwe. Tũkĩrĩega tũragĩcokire na nĩ tũraigua tunafutwa back. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen.
twariganirwo ati wenda our Thanksgiving tondu tutiakiri guku na ni twamwiroreire. Bwana asifiwe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu we niwe utumaga ndungata ciaku ciumagara na igacoka na thayo na ni utongoretie ndungata ciaku na magatungata bururi uria uramatumite kuria guothe marathiite makuite utheri wa ritwa riaku ni umahete hotani na arwa araika aku makamagitira na ni mokite ha gucokeria ngatho tondu wao na ciana ciao na ciana cia ciana ciao uroke goco na uronene ha Mwathani na ni ndamukira ngatho ici ndacire mbere ya giti giaku giatha tamutarariko mwitikiriku hari we thiini wa ritwa ria Jesu urogoco miturire yao muthamaki nginya tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoana gwitikia amen. Amen, amen. Ngai amũrathime nyina wa Esther na ithe wa Esther. Twacokeria Ngai ngatho nĩ kũmũtwara na kũmũmenyerera na kũmũcokia. Mamu hena ndagĩka ciaku 5. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tikumenya niemenyete gutura, tikumenya niemenyete kwigita. Mutioi rwimbo. Wewe mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũrananie kinya rĩrĩa thĩgakũnjwo. Pastor Muriega. Ndakena nĩ kũmuona na mũno mũno Pastor Alice nĩ atũgitagĩra wega na nĩ atuĩkaga wega bia happy. Nĩ ndamwĩria nĩ ndĩmũthitaga ithe tiguo nĩ ndĩmũthitaga. Thank you Mama Esther nĩ gwĩcoka. Thank you mtoto wangu nĩ gũcoka. Koguo nĩ kwega. Mwathani agocwo. Arĩa tiega. Bwana asifiwe. Si ndio hiyo sasa? Kwa majina ni Sara Wakiarie, mutumia wa Ndigwa. Witũ nĩ Kiambu. Mwathani agocwo. Na ndeciria ndĩgwĩte nĩgetha ageni matigakĩrigwo rĩu nake mũtumia ũyũ ametoka wapi na ni wa wapi. Kana itiguo? Aya. Na Kiambu njĩtagwo Skyline, ndiũĩ Sara. Ngetagwo Skyline, Alabama majĩtaga wa Skyline. Si ndio? Ndioĩkaine. No nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Sara. Na nĩ rĩtwa rĩega rĩa mũtumia wa Ibrahimu. Ndaheirwo nĩ maitũ anjiara 1936 Januari 2. Mwathani agocwo. Ithe mũtiakĩigua nĩ ndaheo ndagĩka 5 ageni. Ithe mũtiakĩigua Sunday nĩ kwerio he mũtumia ũtwaragĩria no mũthĩ ndanokĩra kwaria. Si mingine ni wa Skyline. Ithe ti wega kwĩyuga. Aya. Rĩu rĩ. Nĩ ũndũ wa ageni, I'm a freedom fighter. Nĩ ũndũ wa ageni. Na mũkĩheo uhuru nĩ niĩ ndandĩkagĩra Kenyatta Icaweri. Agĩcaria uhuru wake wa Kenya.
nĩ ũndũ wa gũkuhĩhia mũno ndikarĩe mathaa ma pastor tondũ nĩ ndĩaga rĩmwe. Nĩ njũĩ kũhũta, na kũhũna. O niĩ nĩ njũĩ gũtonga na gũkĩara. Kuna wengine wanajua hiyo lakini wengine hawajui. Pastor njĩraga njaragia na parallel na ni sawa tu. Tondũ rĩu tũmĩaka tũgĩthiangĩte gwĩka atĩa niĩ. Rĩu rĩ Wanyeki ta tũrutĩre rĩrĩ Koherethu 12. Koherethu 12. Na mũira arutĩte rĩ nĩ ndĩrenda kũmwĩra ũũ. Nĩ ndĩmwĩraga ũkũrũ nĩ ũtuuraga. Ũkũrũ nĩ ũtuuraga. Na ũngĩaga kwĩmenyerera mĩaka yaku ya ũkũrũ nĩ ũkũnegena. Na kũnegena kwa mũndũ mũkũrũ nĩ kũrumana arumanaga. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ngwenda kũmwĩra ũguo nĩ tondũ niĩ ũkũrũ wakwa nĩ ũratura. Ũkũrũ wakwa nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũratura na ũgatura mũno. Na hau ndoiga nyina Wanyeki atũrutĩre Koherethu 12 rĩ na mwainũka mũthome rĩ nĩ mũkũigua kĩgiginyano na thĩna. A lot of problem cia mũndũ akũra. Mũndũ akũra nĩ aturagwo mũno. Mũndũ akũra nĩ arumanaga mũno. Mũndũ akũra ta niĩ mũtumia wa ndigwa ndĩna mathĩna maingĩ nĩ ũndũ ciana nacio iria njiarĩte nĩ marathikĩrĩria. Ciana iria nacio ndĩ nacio nĩ marenda pastor kamũrigo ka nyina wao Wanyeki. Na tondũ mũthuri nĩ agĩkuire rĩ ithe ti niĩ ndebe cigana 2. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ na nĩ mũĩ atĩ gwathio Beijing nĩ kwaheanirwo equality nĩ Kenyatta. Na equality kwerirwo mwana ũrĩa ũtaratwarwo cukuru wa mũirĩtu athiĩ cukuru. Tondũ ithuĩ Agĩkũyũ tene airĩtu marekagwo makũra makendio. Na niĩ nĩ ndendetio 1952 before emergency. No rĩrĩ ciana ina thĩna mũingĩ na inyuĩ mwĩ gũkũ mwĩna mũnyaka. Tigagai kũrora indo cia baba wanyu kana ka ploti karĩa gatigwo thũkũma ciaku. Na reke njoke to my point atĩ mũndũ akũra ethĩna mũno. Nĩ gũturwo nĩ mwĩrĩ, nĩ kũgiginyana na mwĩrĩ ũyũ na wĩruo. Nĩ mũgũthomerwo nĩ nyina Wanyeki ciugo icio mũigue atĩ niĩ ti niĩ ndĩroiga nĩ mwandĩki ũrĩa wandĩkire atĩ gũkũra kwĩkĩ? Gũkũra kwĩ ruo. Rĩu ti rĩrĩa ndateng'eraga gĩthaka gũtwarĩrĩra imaramari irio. You see? Rĩu ti rĩrĩa pastor ndĩrorĩte ndateng'erio nĩ Kĩbakĩ ta kagũkũ koirĩirwo. Ti hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩngĩ atĩ niĩ gũkoma gwiki nĩ thĩna. Nĩ kũgiginyana. Ta rĩu harĩa hangĩtonya thigari na tũmĩcinga tũrĩa twao rĩ inyuĩ nĩ mũkũhota kũra. But wa Skyline mũkũmũkomera kũu thĩ. Ndingĩhota gwĩka atĩa? Niĩ ndĩrenda kũmũharĩrĩria atĩ gũkũra kwĩ ruo na nĩ gũturaga. Na gũkũra rĩ nĩgetha mũndũ akũre wega na igue nĩ mwega rĩ nĩ kaba ũkũre wĩna thayũ wa Ngai. Atĩ ti kũmenya niĩ menyete gũtũra
tikomenya nie menyete kwigita tikomenya Ngai nĩ ũyũ ũguo no rĩrĩ ruo rũrũ rwa wakũra rĩ mũnanisikia nĩ rwaũ nĩ rwa Ngai na Ngai no ũrehagĩra mũndũ ũcio mũkũrũ gĩkeno. Sasa kwa mimi nĩ ndĩkĩonaga kũnia njũgũ harĩa nja njoke ningĩ njokio nyũmba si ndio nĩ kũmũharĩrĩria ndĩramũharĩrĩria tondũ niĩ to mũthĩ ndikũiguĩte ta ingĩũkĩra ndakoma rĩ ngaigua mwena ũcio nĩ watura ndakoma kwĩgarũra mwena ũyũ ũngĩ rĩ atĩ no reke ndĩmũthekie pasta reke ndĩe mathaa maku hanini ũrĩrĩ ũrĩa niĩ ndũrĩte ngomete njenjetie mattress maita mau nĩ kũigua atĩ ũrĩrĩ ũyũ nĩ ũratũma ndurwo maita matatũ na Frank akĩnjĩra cũcũ hii si kawaida yake ngikimwĩra sasa nifanye nini haya ni sawa na akeiguhehie ndikarĩa mathaa manyu na ndikwenda mũmene tondũ nĩ mũĩ ũguo ũmũthĩ ũyũ rĩ atĩ kĩ ndĩrakoma double decker double kĩ nĩgetha ndakoma ndagĩka icio 30 gwatura ngenyitĩrĩra haha igũrũ ngegarũra mnasikia ningĩ ndakira ngaigua marehire thĩna ndakira wata my brother day akiuga ũhoro wa mwĩrĩ ngaigua atĩ nocio nĩ ũkĩrire rĩu rĩ reke ndĩmũharĩrĩrie wega atĩ mũndũ akũra nĩ arĩ thĩna na Ngai niwe ũtungataga ũcio wakũra ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ ona harĩa mũndũ akũra akomaga nĩ hanungaga ka perfume kũrĩ rwakwa tũmacuka twega ndahũraga ngakoma wega waba nyeki ndũngĩkoma tondũ ũrĩrĩ ũcio nĩ ũranunga atĩ nĩ ũreka atĩa rĩu rĩ haha ndĩna kĩgiginyano kĩa niĩ na Ngai wakwa this is a point of no return na rĩrĩa mũgakinya hau mũtikanagĩa na guoya na mũkagĩa na gweterera ũcio wĩ hinya mũno no ũcio ũtũmĩte ũkorwo he ihinda ta rĩrĩ nĩgetha wagiginyana Ngai nĩ agakũhe thũmbĩ wanyeki tũthomere Koherethu 12 thome yothe ti yothe anga nginya about 8 ririkanaga ũrĩa mũkũũmbi matukũ maku ma ũnyinyi mũira wa matukũ ma ũru moke ona mĩaka ĩkuhĩrĩrie o ĩrĩa ũkoiga atĩrĩ ha ũhoro wayo kaĩ ndikenaga ona riũa na ũtheri na mweri ona njata itanahorio nduma ona matu matanacoka gũkorwo ho mbura yathira o mũthenya ũrĩa aikaria a nyũmba makainaina onamo makaraũ meinamie na thĩ nao athĩi matige gũcoka gũthĩa nĩ ũndũ nĩ anyinyi onao arĩa macũthagĩrĩria na ndirica matumanĩrwo nĩ nduma onayo mĩra no kinye hau nĩmegũthiĩ gwĩthomera tondũ nĩthomithĩtie ayothe thiĩ mwĩthomere Koherethu 12 nĩ mũkũigua mũndũ akũra ũrĩa akoragwo ahana na nĩngũcokeria ngatho mũtigaire Kenyatta tondũ ndagĩrwo Kiambu ngathiĩ Isabel kũmandĩkĩra rĩ
freedom ĩgĩcario rĩ, Kenyatta ageragia rĩmwe gũkĩra akaremwo, agatũma ngina kĩrĩa atũmwo rĩ, agĩre rĩ, ndarahota gũthoma, etio ndawa rĩ, akarehera mũthee ndawa iria itarĩ cio, tondũ ti mũtho atĩ kĩ mũrathikĩrĩria, tondũ ngina ndagĩthomete. Rĩu rĩ, ndeciria ndĩmũhe ciugo icio na nguhĩhie mũno nĩ ũndũ wa ageni atĩ Ngai rĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩire mũno nĩoka agagũteithia. Na rĩu inyuĩ na inyuĩ mũrĩ andũ mũthomete, mũrĩ andũ mumagarĩte, ona arĩa me mũciĩ no wega, no rĩrĩ gwĩtigĩra Ngai na mahinda ma ũkũrũ wanyu mũkirĩrĩrie na mũtikarumane, mũtikage kũrumana, ona inyuĩ mwĩ gũkũ arĩa me mũciĩ nĩ matige kũrumana na nĩ matige kuga ũndũ ona ũmwe wa mũciari. Mũciari nĩ ngerenwa na mũciari nĩ Ngai ũheaga mũndũ, na Ngai no ũheaga mũndũ mĩaka ta wa Skyline. Ndiĩ kana nĩ ndamũrathima. The other thing, he gĩtĩo ũrĩa mũkũrũ kũrĩ we, ũmũhe kĩ, ũmũhe gĩtĩo, tondũ hujui kesho yako itakuwa. Sasa kama mimi ningekuleja goko, sasa kesho yangu sijui itakuwa namna gani. Lakini kuna msichana mmoja ananifurahisha sana hapa, anjĩra ndĩmũhe ũhoro wa tigiti. Fare yako ĩ hakuhĩ nĩ gũka, I don't know when, no nĩ gwĩka atĩa, ĩ hakuhĩ mũno, na rĩrĩa mũrĩigua ndinokĩra ni sawa pasa, ingĩaga gũkĩra ni sina shida. Na rĩrĩa kũrĩ makũrĩte hanini ta my brother, mwana nĩ aheo kĩrĩa gĩ gĩake, mwana nĩ anengerwo kĩrĩa gĩ gĩa, nĩgetha hĩndĩ ĩyo wakũra ũkome toro wĩna thayũ na mwega. Nĩ manengerwo, akwa nĩ ndamaneire 2014 pastor, rĩrĩa ndarĩ mũtumumu itahotaga gũthiĩ handũ, ngĩthondekerwo UAB nĩ ũyũ ũguo, na karũgano gakwa ka mũtũrĩre wa gũkũ nĩ ũkoĩ wega. Na 2014 my brother nĩ ndegaire, no na ndegaya rĩ, nĩ kũrĩ o andũ maiguaga atĩrĩrĩ atĩ ũcio ndangĩheirwo kau, ũyũ angĩneirwo gaka. Be prepared, you never know of tomorrow. Hujui kesho yako, be prepared. Na ririkanagai atumia ndigwa nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno 100%. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na ndarĩa dakika 5 cia pastor. Sasa mimi ni yule mama aliongelewa na brother yake last week. Na mũgĩa na mĩaka ta yakwa na mũikarange nĩ manjĩkagĩra birthday. Sasa nangojea ya naiya. Amen. Amen, amen. Ngai akũrathime mamu na gwĩke wega. Nĩ tũkenaga nĩwe. Mathaa nĩ mathiĩte wega na ngwĩciria post tũhothe thutha. Okay. Sawa sawa. Nĩ ũratũteithĩrĩria. Twaheo rũtha. Maandĩko maya handũ maroiga atĩrĩrĩ, atĩ o mũthenya ũrĩa aikaria a nyũmba makainaina, onamo makaragwo meinamie na thĩ, rekei tũrehe indo, onao athĩi matige gũcoka gũthĩa nĩ ũndũ nĩ anyinyi. Athĩi ũmenye nĩ magego hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoragwo na magego matare, ona nĩ manini mau mangĩ nĩ mathiu mothe. Koguo harĩ hĩndĩ ĩgagĩkinya o ĩyo, no Ngai akĩrĩ hamwe na ithuĩ no egũtũtoranĩria. Amen, amen.
heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Reke iturugame na iguru. Papa Shiro akihoya. Thank you. Ngai turucinirwo mũthĩ gũtũrathima gũtuĩka maũndũ mega tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũraciakia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe indo cia gũkũrutĩra. Tũrathima tũthiĩ na mbere gũtuĩka maũndũ mega. Na no rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Amen. Ngai amũrathime, ndeithia kũnyita ndungata ya Ngai ũgeni nĩgetha nake oke atũtware hau hangĩ. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrogocwo na ũroneneha, ũrotũgĩra we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Tũtungatĩre mũthenya wa ũmũthĩ kuma gĩtĩ kĩu gĩaku, reke rũĩ rũrĩa rũthereraga kuma rungu rwa gĩtĩ kĩu ona kĩgongona-inĩ gĩaku rũtherere thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ gaitũ na ngoro-inĩ citũ, kũrehe ũhonio na muoyo Mwathani. Roho Mũtheru niwe tũcũthĩrĩirie, niwe twetereire, ũrigite ngoro, ũciĩkĩre hinya na ũtũtongorie na njĩra ya muoyo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahana gwĩtĩkia. Amen. No tũikare thĩ. Mwathani witũ agocwo mũno. Bwana asifiwe. Na nĩ ngenetio nĩ Jesũ nĩ tondũ wa kũnyenda na kũnjĩtĩra muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ ngoro yakwa nĩ ĩrĩ na ũira atĩ arĩa mamwĩhokaga gũtirĩ hĩndĩ magaconoka. Ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ arĩ na ithe witũ kuma different parts of the country. Rĩrĩa twĩrĩgaine ndacokire ngĩthiĩ mwena wa Vancouver, Washington, ndĩracoka ndĩrathiĩ Minnesota, na nĩnjũkĩte na ngeithi kuma kũrĩ andũ a Ngai. Johana 16, thengiũ mũno andũ a Ngai, thengiũ kũrĩ Dr. Day na ũhoro wa gũtungata andũ a Ngai, ona Pastor Alice. Nĩ ndakena kuona Chaplain Mary thutha wa kahinda kaigana ũna, na Baba Esther, Mama Esther, karibuni sana. Amen. Johana 16 mũhari wa 33, John 16:33. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha thĩinĩ wakwa mũgĩe na thayũ. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha thĩinĩ wakwa mũgĩe na thayũ. Gũkũ thĩ mũrĩonaga thĩna, na no kĩũmĩrĩriei nĩ ndoretie maũndũ ma gũkũ thĩ. Aramera ndamwĩra maũndũ macio, he maũndũ amera, ũhoro wa Roho Mũtheru na ũhoro wake wa gũthiĩ na ũhoro wao kũnyarithwo gũkũ thĩ. Akamera ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha thĩinĩ wakwa mũgĩage na thayũ.
gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga mathĩna. In the world, you will have tribulation. Other translations, in the world, you will have trouble. But be of good cheer. I have overcome the world. Arĩ na ithe witũ, gũkũ thĩ nĩ kwa mathĩna. Amen. Gũkũ thĩ ti gwitũ. Arĩa akũrũ, ona arĩa anini, na arĩa mena ciana, arĩa me wĩra, arĩa mena biacara, arĩa matarĩ na wĩra, arĩa mena nyũmba, arĩa mena apartment, arĩa me homeless, ona arĩa me mansion, gũkũ thĩ tũrerwo nĩ gwa thĩna. Na mũrũmũrũ ithe witũ tribulation ici ciũkaga nĩ tondũ gũkũ thĩ tũtũmĩtwo on a mission. Nĩ kũrĩ maũndũ matatũ why trouble would come to you. 3 reasons why trouble would come to you. Number 1, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ wakĩo. Thĩinĩ wa Mathayo maandĩko marauga mũhuri wa mbeũ rĩrĩa ahurire mbeũ, gwĩ icio ciakũire mahiga igũrũ. Na rĩrĩa ciakũraga riũa rĩgĩcicina na ikĩhoha. Na koiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mathĩna moka tondũ wa kiugo, kiugo kĩrĩa wamũkĩrĩte thĩinĩ wa Ngai nĩ kĩatakagwo nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ. Kũrĩ mathĩna mokaga nĩ tondũ nĩ ũkuĩte promises cia Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũkuĩte prophetic word. Maandĩko makoiga atĩ nake Jusufu, kiugo kĩrĩa oigĩte rĩrĩa kĩamũgeririe, nĩ gũgĩkorwo na mathĩna nĩ tondũ wa kiugo na wĩtĩkio. Na maandĩko makoiga naguo wĩtĩkio waku arĩguo more precious than gold, nĩ ũrĩgeragĩrio mwaki-inĩ. Bwana asifiwe. Mathĩna matiũkaga tondũ he ũndũ mũũru wĩkĩte. Mathĩna nĩ mokaga nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa Ngai akũhete na maũndũ marĩa Ngai agwĩtĩire na wĩtĩkio ũrĩa wetĩkia naguo. So every time there is a word, know that that word will be tested. Every time there is a word, every time there is a promise, every time there is something God has spoken to you, umenye kiugo kĩu no gĩgũtestwo na gĩũkaga na mathĩna. Number 2, mathĩna nĩ mokaga tondũ waku mwenyewe. We mwenyewe umenye ũtũmĩtwo gũkũ thĩ on an assignment. Maandĩko marauga rĩrĩa Jesu aciarirwo, Herode agĩtua nĩ ekũraga Jesu nĩ tondũ we ũtũmĩtwo challenge nduma. Sunday twerirwo atĩ kũrĩ na ministry outside of here. Na rĩrĩa twathiĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ kũdiu na nduma. Rĩrĩa nyina wa Esther mathiĩ Kajiado, mathiĩ kũdiu na nduma ĩrĩa ĩrĩ Kajiado. Na nduma ĩno ndĩkoragwo ĩikarĩte thĩ, nduma ĩno no ĩkũrũa nawe. Bwana asifiwe. Na koguo we ũrĩ ũtheri wa thĩ no ũrĩ confrontwo nĩ nduma. Maandĩko moiga tũtirarũa na mwĩrĩ na thakame, no tũroga na mohinya na mothamaki ma rĩera-inĩ. Na mũrũmũrũ ithe witũ we wĩ ũtheri wa thĩ, na gũkũ thĩ maandĩko marauga kũiyũire nduma. Na koguo we gũkĩra ũmũthĩ kũringa mũrengeti ũguo na gũkinyithia magũrũ maku thĩ, watonya thĩinĩ wa mbara. We gũkorwo wĩna ũira atĩ Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa thĩ ya nduma na ya mathĩna, we ũmenye you are in warfare. We thĩinĩ wa mbara tondũ wa ciana ciaku, we thĩinĩ wa mbara tondũ wa rũgendo rũrĩa ũthiĩte, we thĩinĩ wa mbara tondũ ũtũmĩtwo ta mũthigari. Thĩinĩ wa thĩ nĩ mũrĩkoragwo na mathĩna. Number 3, mathĩna mokaga tondũ wa Jesu. Maandĩko makoiga atĩ na niĩ na inyuĩ, akĩmera atĩ na inyuĩ nĩ mũrĩhurunjwo tondũ wakwa. Ameraga mehoere nĩ tondũ
nimekuhurujwo nimekuona thina tondu wa Jesu na kimera tondu kiugo ni kiandikitwo ati I will strike the shepherd and scatter the sheep. Na koguo ino yari attack on Jesus. Maundu mangi na mathina mangi uragerera ni tondu wa mwathani waku, ni tondu kuri mbara ciukaga against Christ, and ni tondu we uri ng'ondu yake, it will affect you anyway. There are attacks that come against Jesus Christ. Na aria mamurumireire na aria mamwendete no marigaragira mathina. Riu Jesu akoiga atiriri, ndamwira maundu maya, wasikara ino iga ndamwira maundu maya nigetha riria murikura mukamenya na mukamenya how to handle yourself. Nake Jesu akiuga atiriri, ndamwira maundu maya nigetha in me you may have peace. Tondu muramwira ithe witu ni ureciria ati mbeca ni igakuhe thayo, ni ureciria maybe andu aria makwendete ni magakuhe thayo, wahota gwiciria maybe degree ni igakuhe thayo, wahota gwiciria maybe igikano ima haha handu ka neighborhood gaka nyingire ka neighborhood gaturaga gapaturoragwo ni thigari, nyingire ka neighborhood wona ndegarurogwo ni governor na ndegarurogwo ni commissioner of police, ati hau niho ngagĩa thayo. Hihi ingiuma huva nyingire Kerereswa kana nyingire kundu turikaranagia na Ruto mwena uyu na Gachagua mwena uyu ungi, no korwo hau niho ngakorwo na thayo. Maybe Trump agiuma Apostle atuike niwe president, maybe hau niho tukagĩa thayo. Aroiga aca, in me you may have peace. Bwana asifiwe. Ni tondu thiini wa meciria maitu ni tuthondekaga castles in the air. Mundu ageciria ingikana turikania haria niho ngagĩa thayo. Ugeciria ingigaruruka hane mwena uyu ungi niho ngugĩa thayo. Ciana ciakwa riria ikahikania hindi o niguo ngagĩa thayo. Riria ngagĩa tucucu niguo ngagĩa thayo. Riria maundu mageka o na mahane o niguo ngagĩa thayo. Muru na mwire ithe witu mumuthi no ugie na thayo thiini wa Jesu. In me you may have peace. Ni tondu we ni atoretie thi, ni tondu we ni atoretie thi. You don't have to leave tonight. Maundu maku na to nginya macovo umuthi ati nigetha ugie na thayo. Ni tondu Jesu, he is still available. Nwanyita hau ti milioni wengi gukuhe thayo, ona ti guingira ndege ati wikore wi Kenya ukagĩa thayo. Umuthi in Christ you can have peace. Na riria twaga thayo ri umenye ni umite, ni umagarite, umenye ni umite nduracuthiriria mwathani Jesu. Mathayo mandiko maroiga ati riria Jesu agereire iguru ria iria, Petro akiuga korwo niwe mwathani njira njuke. Noguo niguo tugire korwo niwe mwathani ni ngukurumirira nie we ugite ni ukunjohera mehia ni ngukurumirira. Na riria Petro ire thiini wa gataru agithie kuri mwathani, mandiko maroiga na gukihugia na kihuhukanio na gukigia na makumbi na kugia na storm. Na riria Petro arorire storm akiambiriria kurikira. And so, in the middle of your storm, you have to look for Jesus. You have to look for Jesus. Bwana asifiwe. Kuri andu makayagira mamu wao, kuri andu makayagira baba wao, kuri andu makayagira sister, kuri andu makayagira TV, kuri andu makayagira YouTube,
kuri andu makayagira maundu na indo, kuri mundu kuoya mbeca acitware ngararia athie agure indo agikaira gecia icio ni ikumuhoreria. But in the middle of your storm, you have to look for Jesus. Tondu only in him will we have peace. Na thayo ucio utonyaga ngoro. Na wona watonya ngoro, maandiko maraiga riria kaire Jesu. Riria kaire Jesu, Jesu akimunyita na amunyita, makumbi na ruhuho ikihorera. Where is Jesus in this? Where is Jesus in this? Tondu menye Jesu ali iria-ini riu, no Petro ni atigite kumuona. Makumbi na huho no itume wage kuona Mwathani. No oigite, in me that you may have peace. Na riria twa fast, riria twa kesha, tukoragwo tukira ngoro citu cuthiriria Mwathani. Ni tondu makumbi matithirathiraga nginya riria tukona Jesu. No makumbi no matume otuike mundu murigice nginya wage kuona Mwathani. I tell you these things that in me you may have peace. Twainirwo twerwo haria gacumbiri ndirona ani ndiraigua ta ngurugama, no ni njui ingirugama thi no ikunyita. Reke twarahoke. Ingirugama ingitithia haha thi no ikunyita. Muru na mwere ithe witu makumbi no mariuka. Na wahota kwambiriria gwika research ya makumbi, uge ni ngucaria principles cia overcome makumbi. Wambiriria guthoma mabuku uria uri ninanaga makumbi, no umenye makumbi no mariuka. Na makumbi, their idea is to get your eyes from Jesus. Wambiriria gustudy makumbi. How will umuthi you can have peace? Now this peace near your victory. I have overcome the world, and he has overcome the world by having peace in his Father. And we overcome the world by having peace in him. Yukurio higa maitho. Awira Mwathani ni kwenda gukuona. Ni kwenda maitho makwa matikahingicike ni makumbi na huho na maundu ma guku thi. Ni tondu nugite guku thi no tuliona mathina. But you have promised that we can have peace in you. In your storm, where is Jesus? Utana horeria huho iria ireja, horeria huho iria iri ngoro yaku. Wire Mwathani ni ngwenda kuigua kiugo giaku, ni ngwenda kuona uthio waku, ni ngwenda unjaririe even in this. Ni ngwenda kumenya ati uri hamwe nani, ni ngwenda kuigua ukita ritwa riakwa ringi. I want to hear you say my name again. Ni tondu I know you are in this. Ni joy when we wajitire into this sea. Ni wajitire handu haha na ni joy uri haha. No muthenya wa umuthi huho ni huhokanitie nginya ndirakuona. Mathina ni mandigiceirie nginya ngaga gukuona. Mwathani ni ngwenda gukuona ringi. Muno mwire witu mwire Mwathani ni ngwenda gukuona ringi. Ni ngwenda gukuona we unyite guoko, nigetha unyite guoko nigetha ndihande. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu hingura ngoro cia andu aku maitho nigetha makuone. Ona riria marigiceirio ni huho na makumbi, ona riria mathina mamokereire Mwathani, let them remember that you are in this sea. Ati we niwe wametire na mugambo moime gataru-ini moke matwarane hamwe nawe.
And the one no kolege makovi no ehu hono ire hurutana. No you promise that in you they may have peace. Amudanya wa mothe riria mego kuona Jesu. Riria maitho mao me kuona uthio wa ucio wa mendire. Eke thayo waku tonye ngoro na uhorerie maroho mao. Thiini wa ritwa ria Jesu huo iria citonyete ngoro. Mwathani uihorerie Jehova no tunyite guoko. No tongorie ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu. Ucoke uhorerie huho Mwathani. Ni tondu ni utwirite ati ni uhotanite thiini wa thi. Ona ithuĩ twamũkĩre ũhotani ũcio umaga kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harĩa tũgĩte na nganja na tũkagĩa na guoya, eheria nganja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We rebuke fear and doubt in Jesus' name. We rebuke fear and doubt in Jesus' name. Because you are with us, Almighty God. Open up your mouth and call upon the Lord. Open up your mouth and cry out to God. Open up your mouth and cry out to the Almighty. Petro agekaira Jesu. Akemwira Mwathani nyita guoko. Mwathani honokia Mwathani. Mwathani honokia thĩinĩ wa this storm. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We worship you, Lord, and we honor your name. We cry out to the living God, who alone can calm the storm, who alone has promised to be with us in trouble, who has alone promised, oh God, that in 7 troubles you shall be with us. You shall deliver us even from the 7th. In the name of Jesus, we worship you and we honor your name. And that your peace, oh God, will guard our hearts. And that your peace, Almighty God, will keep us in you, Lord. We magnify your name and we lift you up. We exalt you and we bless your holy name. We honor you and we adore you, oh God, in the mighty name of the Lord Jesus. When we are afraid, we'll trust in you. But when we are afraid, we will trust in you. You are our God and our strength. Na gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe. Ona rĩrĩa tũrigicĩirio, nĩ tũĩ ũrĩa ũrĩ mwena witũ. Arĩa mũthamaki marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marĩ mwena wa thũ citũ. Nĩ tũĩ Jehova atĩ we ũrĩ thĩinĩ witũ na ũrĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩkĩo ngoro citũ itirĩ na guoya, nĩ tũĩ nũũ ũtũnyitĩte guoko. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ hingo ciothe. Amen, amen. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega na mwĩkĩre hinya thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Amen.